Kuma gĩcagi-inĩ gĩa Shimanei wodi-inĩ ya Igwa Mĩtĩ nginyagia gacũmbĩrĩ-inĩ ga thĩ, ciana cia tĩri wa kaũntĩ ya Laikipia, Ngavana Nderitu Mũrĩithi na mũrunawe Josephat Nanok nĩcio cithukĩirwo wĩra ũrĩa wa bata ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa bata wa gũtongoria kambĩini cia mbarathi iria itongoretie kĩhĩtahĩtano gĩa thingira wa iregi. Nanok agĩtongoria kambĩini cia mũnini wa president ndagĩtarĩ William Ruto na kĩama kĩa UDA, nake Nderitu akĩhokerwo gũtirĩrĩra thabarĩ ya mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga. Na mimi nawashukuru watu wa Turkana kwa kumruhusu gavana wenu aje anisaidie kama Director General wa Presidential Campaign ili apange mambo ya mahasla katika serikali yetu ya mwaka ujao. Mũrĩithi ũrĩa nĩ mũtaaramu wa wonjoria na ngavana wa itĩna rĩa mbere ũrĩa wathurirwo na tigiti wa mũndũ kĩũmbe rĩrĩa kwarĩ na kĩhuhũkanio gĩa kĩama kĩa Jubilee gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kambĩini-inĩ cia Odinga, erĩgĩrĩirwo kũrehe ũtaaramu wa ũteti na gĩthomo gĩa ũtongoria wa kuma gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri-inĩ ma na nja. Kambĩini-inĩ cia mũnini wa president, Nanok ũrĩa ũthomeire ũteti nĩ ngavana wa matĩna merĩ na ihinda-inĩ rĩmwe arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya mangavana, na kuma mwaka-inĩ wa 2007 ndarĩ ahotwo gĩthurano-inĩ ona kĩmwe, na atanyĩtwo kũrehe ũgĩ wake wa ũteti na wa gũtongoria kambĩini. Sasa swali, je, Kenya hii nani ambaye anagombania rais wa jamhuri ambaye anaelewa? Unaweza kuwa unapenda kitu ama unadhania ama unatamani, lakini unaelewa jinsi ya kufanya hiyo kitu. Yule ambaye anaelewa ni Raila. Na kiria ndona haha ati ni murathura njamba ĩno nginya kũu gwitũ nginya Mombatha gũtirĩ ũngĩ tũrathura mwaka ũyũ wa gĩthuro ũroka no ũyũ, koguo tũrũgame nake na ithuĩ kũrĩa nyumĩte tũramũhe kura ciothe. Kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa atongoria aya maumĩte, aikari maroiga atĩ rita rĩa mbere mena mwĩhoko wa mathĩna mao gũkinyio metha-inĩ ya nene na ũritũ wa mwanya makĩria megiĩ ũhagũku wa ũgitĩri, kuona andũ erĩ arĩa mataũkĩirwo wega nĩ kĩrĩa kĩrĩaga Laikipia mena iturwa cina ũhoti wa gũtindĩkĩrĩria kĩhonia gĩa gũtũũra. No tuge no gũkwagĩra tondũ andũ acio gũtirĩ ageni na gũkũ, tondũ akorwo nĩ gũkũ na mathomeire gũkũ na makoretwo marĩ o itũra rĩmwe, ũguo gũkũ kũngĩthũka no tũngĩraumu tondũ nĩ andũ acio nĩ matũrĩte gũkũ, gũkũ gũtirĩ ũndũ matoĩ. Mere atongoria acio ao atĩrĩrĩ, othe mũndũ ũgũka gwĩka campaign gũkũ anyitithanie ndũrĩrĩ ciothe, kana nĩ arĩithi na arĩmi, tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩikara hamwe na nĩ tũkoretwo tũkĩrehe thayũ. No gũgũka mwaka wa gĩthurano nĩ gũkaga gacaitani gokaga haha na mĩario mũno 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 rĩu ya atongoria gatagatĩ-inĩ gaka ga campaign. Igũrũ rĩa mothe marorio mahũthĩre iturwa ciao gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kambĩini yahũthĩrwo gũtuthũra ngũĩ kana gũcogera mũingĩ, makĩrwo nĩo barũthi a mbere ya thayũ kuma Laikipia gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wakorwo na thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.